Biashara kambuni ya Safaricom ndĩrenda wĩra waku ũrũgame. Mheshimiwa Waigama wa Mwaũra, rĩu twĩ kũrĩ we nĩgetha onawe ũgwete ndeto ĩno. Wa mbere njuge niĩ nĩ ndĩrorereire mũtongoria wa bũrũri kuma kĩambĩrĩria kinya mũthia wa mĩario yake, na body language ĩrambire ĩrerwo ti njega nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua, tondũ nĩ ararorire ritho rĩu arona rĩu ti rĩrĩa rĩa kawaida. President acenjia ritho nĩ mũrakaru, na arakĩrĩ mũrakaru mũthenya wa ira. Na no wega tũkiuge tondũ maũndũ macio mothe nĩ merwo haha, ndiendaga gũcokera ũrĩa kwerwo, no he maũndũ merirwo nĩ mũheshimiwa Mbadi, the former minority leader, kũrĩa bunge hĩndĩ ĩrĩa gwavetagwo maminista, na nĩ aigire ndarora ũguo wothe andũ aya no maturwo matuĩke ma CS no ti ma CS. No president nĩ agĩka kaũndũ unique tondũ nĩ arehe advisors. Koguo ona tũkiugaga atĩ minister ndararuta wĩra, no gũkorwo he advisor ũmwĩrĩte ũrĩa egwĩka. Koguo they are being controlled from an outside force. Koguo ndũrĩ na liberty yaku kana ndũrĩ na wĩyathi. Gũcererwo ti kĩũndũ, tũtikwarĩria ũhoro wa gũcererwo, Ngwenda twarĩrĩrie kũũria. Ũhoro wa performance. Gũcererwo nĩ ũndũ wa mũndũ kĩũmbe, tondũ ta rĩu ũrĩa kũragĩcereirwo, no mũndũ ona agĩceragĩrwo rĩ, ũraceragĩrwo ũgĩka atĩa na nĩ wĩtirwo nĩ mũnene waku. Harĩa ndĩroka nĩ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ, atĩ ndũĩ maũndũ ma ministry yaku, na niĩ mwenyewe nĩ niĩ ndakũheire wĩra. Gatonye, ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũngĩũka angĩkorwo nĩ ũrenda wĩra gwa Kameme rĩ, wambaga ũgatũma CV. Okorwo panelist nĩ aya me haha megwĩtwo Mũtonya Ikonya na mũndũ ũgwĩtwo Wakiri rĩ, makarora CV ĩyo, no nĩ megũcoka makwĩre ũke in person nĩguo mone ũrĩa wandĩkĩte, nĩguo makũrie ciũria itiganĩte. Na ngetĩkia tiga nĩ siasa ciaingĩrire rĩ, andũ aya nĩ mekithirio interview, no twama reward politically, not by qualification, twama reward politically. Ĩyo na yarĩ interview kweli? Ti interview wa meka ũguo nĩ tondũ wa kĩ ũ reward politically. Na Mbadi o hĩndĩ ĩyo noguo oigire atĩrĩrĩ, andũ aya magakorwo me campaign managers, toguo twerwo nĩ mheshimiwa Mũtonya. Koguo thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, in the current government, ona ministry yaku hena guoko kuma State House, tondũ advisors aya maikaraga State House. Koguo ndũrĩ na liberty ya gwĩka ũrĩa ũkwenda kana kuga atĩrĩrĩ, rĩu ngwĩka atĩ no ũkorwo he mũndũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ, ciakinya hau gwĩkagwo ũũ. Koguo you have been operating na a third force ĩraima na gũkũ igũrũ. Ta rĩu mũtumia ũyũ ũrerwo atĩ anakorwo ministry, akoretwo ministry ya transport kwa ihinda iraihu, akageria gũbutwo, ndarabutĩka. No ũtangĩbutĩka angĩkorwo president no aige abutwo, no nĩ gũkoragwo na andũ angĩ haha niĩ ndĩmetaga mandiru me gũkũ gatagatĩ-inĩ, na nĩ moĩ ũrĩa gũthiaga thĩinĩ wa thirikari, na nĩ moĩ gũkinya State House, nĩ moĩ gũkinya ministry-inĩ, magakwĩra nĩ tũkũmenya ũrĩa ũgũikara handũ fulani. Metagwo Koguo- katero. Ĩĩ, metagwo makatero mau. Na hĩndĩ ĩmwe, hĩndĩ ya COVID, mũheshimiwa ũgwĩtwo Mũtahi wa Kagwe nĩ aigire atĩrĩrĩ, niĩ angĩkorwo ndanaruta wĩra kũndũ kwĩna katero, gũkũ kwĩna cio, atĩ mũndũ kinya nĩ aheirwo ritaya no arĩ o kũu, no ndũramenya anyitĩrĩirwo nĩkĩ. Koguo maũndũ maya nĩ ma-affectaga mũrutĩre wa wĩra kinya wa minister. Na ndirĩ haha kũ justify atĩ PS nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo he maũndũ atoĩ, no ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gatonye, ũmũthĩ ũyũ rĩ, korwo wĩ minister wa interior na nĩ waiguithania atĩrĩrĩ, andũ aya a opposition nĩ moka gwaku na mwaiguana atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ tũrona ka kwĩna goodwill rĩ, nĩ ngũmũcokeria security. No o rĩrĩ ũramacokeria kwĩ mandĩrĩ, nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ekũrĩa Alliance aiga atĩrĩrĩ, mwĩna mĩeri ĩngĩ 300, na we nĩwe minister ũgũkiuga atĩ ithe ti ũgĩcoke o harĩa hakiuma, ũkiuge atĩrĩrĩ, kĩreke gĩgĩtware kũringana na ũrĩa anene marakiuga. Koguo no ũkorwo atĩrĩrĩ, there is an upper hand ĩra control ministry na tuka blame minister, gukorwo ira irarĩ a political statement. Kũrĩ na ikinya ndĩrenda gũtacũkia, no mũhaka ni prepare andũ nĩ tondũ ti competent, no nĩ tondũ wa rĩrĩ, harĩ na maũndũ mara controlwo from a higher office. Teke kama wambe kenya njũrie kĩũria. Kanini nĩgetha hote kũria kĩũria kĩu. Hingo president araiga ũhoro wa communication nĩ arĩ very serious na ũhoro ũcio wĩgiĩ communication, tondũ kĩũria kĩrĩa tũkoretwo tũkĩũria hingo ciothe, ona ithuĩ twĩ haha baratha, nĩ tũrakombire 1.2 trillion, ciĩkũ? Ĩ tũkoria ũguo, tũtirĩ mũndũ wa gũtwĩra ciĩkũ. Ithuĩ itikĩrĩ ministries-inĩ fulani ingĩruta mawĩra fulani. Reke ngũcokie thutha hanini. Taririkana Mutahi wa Kagwe, minister wa minister wa health, hingo ĩno twagerera COVID, oro muthenya nĩ okaga gũtũhe brief ya nginya neti importirwo, nginya ndawa importirwo, itwarirwo kũ, andũ arĩa Ndawa makuĩte. igana. Ĩ mũndũ hands on, na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa ũrona Ruto agĩetha thirikari-inĩ akaga. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i. Matiang'i oĩ ministry yake to the extent he hingo athiĩte mbunge, MP magetua maronjua atĩ nĩmekũmũria ciũria, amathomeire othe magĩkira, tondũ rĩu ũhoro ũrĩa mahe ĩ ona research ĩrĩa mekĩte matikinyĩtie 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 hau. Tarora Munya, anyita agriculture hands on, aingĩra kũrĩ arĩmi, aingĩra cooperative societies-inĩ na ndũĩ ama inform, nĩkĩo ũronaga mathogora ma bathaire ndĩragũria ngaramia cia ciringi 20 handũ. Nĩkĩo ona mũndũ ũgwĩtwo Kiro cigana? Kiro ĩmwe, kiro ĩmwe ciringi 20 kiro. Nĩwanyita? Ĩraima 150. Ĩraima 159. Nĩwanyita ndakwĩra? Rĩu koguo ũkuona mũndũ ũrĩa arĩ hands on, athiaga kũrĩ arĩmi kũmenya mathĩna ma arĩmi, na atũraga media-inĩ agĩcommunicate ũrĩa areka ũhoro wĩgiĩ kĩ, wĩgiĩ arĩmi. Ta rora Magoha, ũhoro wa education nĩ tũtamenyaga day by day, o mũthenya o mũthenya, curriculum ĩgĩcenjia, ũhoro wa igerio atwaraga we mwenyewe. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa Ruto ararĩra nĩ kwaga Mutahi thirikari-inĩ Kagwe yake. health, ĩrĩa COVID. Tiguo ndaiga Mutahi Kagwe hingo ya health. Ũngĩrora ministers acio othe marĩ thirikari-inĩ ya Uhuru ĩ, o mũndũ nĩ arĩ na njĩra yake ya gũ-communicate na Kenyans makorwo makĩmenya. Rĩu president abocagwo akamwĩta haha State House amũtarĩrie ũhoro wa ministry cio. Ithuĩ tiguo ekaga ũtukũ kuma thaa 1 nginya hakuhĩ thaa 4, we nĩwe mũiguana nake ũhoro wa bũrũri ũrĩa ũrathiĩ. Koguo ngwĩciria hau nĩho ruo rwake rũrĩ na hau nĩho aragirĩkĩra. Na haha no hegũtemwo mũndũ. Sawa, ngwenda kũria kama atĩrĩrĩ, advisor, ta ndarĩria wega tondũ ndiranyita, angĩgiria atĩa ũkorwo ũtoĩ maũndũ ma ministry yaku? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Gatonye. Atĩ uge ndiũĩ maũndũ ma ministry tondũ nĩ kũrĩ Nĩ tuge atĩrĩrĩ, ndiraheo kanya hena advisor. I agree, advisor ndangĩkuonia maũndũ mau mothe, no ũrĩa mwarĩrie waku na mwĩkĩre waku wa maũndũ, you will do as per your higher authority. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, ona minister atarĩtie maũndũ matiganĩte rĩ, already we know through the president. Why? Tondũ president, as long as he is in the country, ndangĩikara thikũ 3 tũtaiguĩte president ũrĩa arauga. Na araria ũhoro wa kĩ? Araria ũhoro wa ministry ya Gatonye, araria ũhoro wa ministry ya wakiri, meaning rĩu niĩ ndĩ minister rĩ, ingĩũka gũkuongerera kĩna, already nĩ ĩrĩtwo. Nĩwanyita? The reason as to why tũngĩonire Mũtahi akĩaria mũno rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, Uhuru nĩ amũrekereria ndoketi-inĩ yaku. Nĩwanyita gĩkũyũ kĩu? The reason as to why Matiang'i arĩ hands on rĩ, nĩ tũrona e hands on. Ta rĩu ũmũthĩ Kindiki rĩ, e hands on, na andũ othe nĩ marona Kindiki is working, no he maũndũ mamwe atangĩaria tondũ already maybe somebody have spoken, kana hena ũngĩ ũraria maũndũ marĩa me make. Ũgakoraga ministry yaku nĩ ĩgĩire na aria aingĩ mũno maũndũ marĩa ũkwagĩrĩirwo nĩ ũkaigua Duale nĩ aririe ũhoro wa mĩcinga ya gũkũ bũrũri-inĩ handũ ha kwaria ũhoro wa Alshabab ciratũringa, atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcokia mũciĩ. Ũkaigua nake ũyũ nĩ aiga atĩrĩrĩ, thukuru cia uniform cia thukuru rĩ, tũrĩgũraga na ti Macogu waria, nĩ minister fulani waga waria. Koguo hena maũndũ tũngiuga atĩrĩrĩ, mũtokoyano. Hena mũtokoyano wĩho, no kiugo nĩ gĩkĩ, Gatonye, mũndũ maybe ndahetwo liberty ya gũkorwo he, Ndahetwo wĩyathi mũno. He kũndũ ũngĩingĩra na he kũndũ Ona thia ũtangĩingĩra. kũingĩra ngoya ĩ my situation, kĩndũ tuonaga oro mũthenya, tũcoke tũthiĩ kwĩrĩa. Tarĩu o mũthenya ĩ, tarĩu ũmũthĩ Mheshimiwa Ngonya, tarĩu kaũndũ tuonaga oro mũthenya, ngũhe example ĩmwe tu. O mũthenya hingo tuona president athiĩ kũndũ arũgama ĩ, rĩngĩ mena Kipchumba, Kipchumba arũgama ĩ, oragia kana nĩ mũkwenda Raila mageithanie na Ruto na kĩ. No Ruto arũgama ĩ, akaiga atĩrĩrĩ, na tumetenga bilioni 2 kwa kutengeneza hii barabara ya kutoka hapa mpaka, no mena minister wake, mena minister wa barabara ũrĩa wabatiĩ kwaria ũhoro wa barabara, no we arũgama ahũra siasa. President no waria wa mbeca iria matengete cia maĩ hau cia Kinahana, na maminista mau mothe meha me hau. Haya, wakiri. Ndauga atĩ ndanyita ũrĩa Gĩkama aroiga, na especially issue ya gũtuĩka atĩrĩ, we wĩ minister wĩ thirikari-inĩ na wĩna docket yaku rĩ, nĩ hagĩa na mũgambo ũngĩ kuma na hau nja, kana nĩ mũgambo wa colleague, kana nĩ mũgambo wa mũndũ ũrĩa senior gũgũkĩra, ũtuĩkagia atĩrĩrĩ, rĩu ona nĩ auga maũndũ marĩa we mwenyewe ũtoĩ. Ta rĩu ũngĩnyita minister wa gĩthomo rĩ, nĩ tũraiguire twerwo atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa ũngĩ rĩrĩa tũrathiĩte mwena wa Italy, tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ Kenya nĩ yakinyire handũ rĩu ciana ciothe Thĩinĩ wa bũrũri witũ ciothe, kuma mwena wa Mombasa gũthiĩ Turkana, everywhere nĩ cirarĩa irio njiganu o mũthenya, ciana ciothe, feeding program ya ya thirikari. Free ya thirikari. Na ti mũciĩ nĩ Na cirarĩa thukuru, ti mũciĩ cirareherwo irio. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, aciari ao rĩu nĩ mariganĩrwo nĩ ũhoro wa kũruga irio na kũrugĩra ciana, rĩu mara concentrate na the other hustles. Na tũrerwo ũguo mũcemanio-inĩ wa international meeting. Rĩu reke njũrie atĩ ndigũtinda ngĩgĩcokera hau, we ũngĩkorwo wĩ minister wa gĩthomo rĩ, ũmũthĩ ũyũ ũrio kana ciana nĩ irarĩa, ũngiuga ca? Na mũnene waku nĩ Na mũnene waku nĩ augire atĩrĩrĩ, ciana ciothe bũrũri wa Kenya nĩ irarĩa irio o mũthenya ranji na ikainũka ihũniĩ, cigakora aciari makenete mũno. We ũngĩambĩrĩria kuga atĩ wĩ PS wa gĩthomo, ũngĩambĩrĩria gũthiĩ kuga ĩhĩ nĩ maheni? Na ikanyua ũcũrũ. Na ikanyua ũcũrũ na maũndũ mau mothe. Rĩu hau nĩho tũrerwo atĩrĩrĩ, na nĩho ũrona harehe gĩthĩna gĩkĩ gĩothe, gũtuĩka atĩrĩ, everybody is saying anything. Mũnene waku nĩ oigire o we ndũĩ, korigu waku nĩ augire atĩrĩrĩ, OCS waku aingatwo na wewe interior minister. Nĩ ũrona OCS ndabutagwo, ona AG ndangĩbuta, ndangĩ transfer OCS. Nĩ harĩ process ĩrĩa ya kũmũ transfer kuma station ĩyo gũthiĩ ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ harĩ nginya complaint system ĩrĩa OCS angĩrutwo station yaku atwarwo station ĩngĩ, hena process yake ya gũ complain na agacokio kũu. Koguo rĩu maũndũ mau mothe matukana rĩ, macoke mongererwo nĩ inegene rĩrĩa rĩrĩ kuo bũrũri-inĩ rĩ, president agatuĩka very disappointed. Okay, reke tũkinyie ndeto ĩyo hau, na ndĩrenda gũthiĩ kwĩ mũciĩ wa mũtonya na kaũndũ kangĩ. No kaũndũ kamwe mwagweta nĩ kaũndũ ga bata, tondũ ona nĩ ndĩraigua andũ amwe makiuga Inspector General wa borithi nĩ akirĩte rĩu, ona akoneka katararia mũno, nĩ gũtuĩka atĩ maũndũ ma command ya borithi nĩ maraheanwo nĩ ateti, atĩ ateti nĩ mareraga borithi junior officers ũrĩa megwĩka na mageka maũndũ ona Inspector General atoĩ. Atoĩ, true. Rĩu ningĩ tondũ ndarenda gũka gũkararania atwarwo hĩngĩ. Ndarenda gũka gũkararania atĩ agagĩkira. Gavana wa igũrũ akiuga atĩrĩrĩ, atĩ thirikari ĩrĩa national government nĩyo ĩra distribute fertilizer, ĩkagũra fertilizer na ĩka distribute na, sorry, na nĩ wĩra wa county governments. Rĩu gwatuĩka atĩrĩrĩ, rĩu who is saying? Okay, haya, ndĩrenda gũka kũrĩ Ũcoke o hau ha Inspector General rĩ, ũririkane ta rĩu Gatonya ũngĩnyitwo rĩ, ũcio ũretwo OCS ena hinya wa kũmenya atĩrĩrĩ, if the issue is bearable or not, na no ũrekererio nĩ OCS na cash bail. Nĩ ũhoro wa ma. No rĩu rĩ, wanyitwo mũthĩ ũyũ rĩ, he mũndũ ũrahũra thimũ akera OCS mũndũ ũcio ndaiga egũikara kũu ihinda rĩigana atĩa. So even if you are an OCS, moko maku nĩ manyite. Ũguo noguo ngathĩ icio irathiĩ inyitĩtwo moko. You are a minister, you are a PS, no rĩu he handũ ũtangĩaria. Okay. Yes. Haya, ndeto ĩyo nĩ twamĩkinyia hau, na no ngwendaga thutha-inĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa dialogue hi, ona kaũndũ karĩa Wahome agwetete agagĩta handshake, nĩ tũgũkĩaria ndeto ĩyo. No haha mũtu wa Ajab nĩ ndoiga ũkũngũĩre mamu wanyu na njĩra ya gũtũma mbica yake thaka, mbica ĩrĩa ĩgũcagũrwo nĩ ĩgekĩrwo thĩinĩ wa billboard, nĩgetha tũkũngũĩre mũciari ũcio wa gũciarire mamu wanyu. Koguo kũingĩra social media ya Ajab Fla, Facebook nĩ Ajab Fla Official, Instagram noyo Ajab_Fla, na Twitter nĩ Ajab Fla. Na ũcoke wĩihũrie fomu ĩ hau ũkĩrũmĩrĩra mĩtaratara, ũcoke ũtũme mbica ĩyo thaka ya mamu wanyu nĩ arenda gũkũngũĩrwo gũkũ kwa mũtu wa Ajab. Haya, reke tũke ndeto ya kaũndũ kangĩ president aragwetete mũthenya wa ira, na ndĩrambĩrĩria nawe mheshimiwa Mũtonya. President nĩ aragwetete ũhoro wa ungumania, na nĩ mwagweta mwaiga atĩ harĩ andũ amwe matongete overnight. Na nĩ ndeciririe maũndũ maya mahota gũkorwo magĩkĩka hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire atĩ anga abithaa a thirikari magĩũka kwanja arĩa mavete gũtuĩka ministers nĩ merwo mũndũ atangathe ũtonga wake, ũngĩigua mũndũ nĩaiga 900,000,, no gũtirĩ kĩndũ kĩronania kana na 900,000. Actually niĩ ndeciririe atĩrĩrĩ, niĩ Matanya. Niĩ angĩkorwo nĩ ndĩreciria nĩ ngũrũma rĩ, ndingiuga 100,000,000, nguga 9 million, nĩgetha mũngĩka ngona 900,000,000 rĩ, ndĩmũrie atĩrĩrĩ, ithuĩ ndiamwĩrire. Marĩ matanya. Target cia ũici. On the projection. No rĩu president nĩ aragwetire aroiga ndegwĩtĩkĩra maũndũ ma ungumania. Kĩũria kĩrĩa akenya aingĩ mareyũria nĩ kana ndeto ĩno nĩ ĩgũkinyanĩra o hĩndĩ ĩrĩa president akĩamũra andũ amwe nĩ andũ marĩ na macira. No mheshimiwa mwatũrire macira maya nĩ political, mwigire atĩ andũ amwe mahingũrĩirwo macira no gũkorwo tu marĩ association na President William Ruto deputy. Most So, of them, so how now thaa ici ũguo nĩ makaya na wewe mwenyewe wagweta atĩ andũ aingĩ nĩ matuĩkĩte deal makers? Hau ndiregete, na ũrĩa kwarĩ nĩ atĩ nginya ona tũgĩũka thirikari-inĩ, even including So bara ĩno ĩrerwo ya ungumania nĩ ona ĩgĩkinyanĩra kana ĩrarĩ o PR? Nĩ ndĩreciria president nĩ arenda kũrũa na ungumania, no rĩu gũgakorwo andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie mũno nĩ mareka maũndũ maingĩ mũno, hihi magĩĩtithania na rĩtwa rĩake. Ũngĩrora ngathĩti-inĩ ya ũmũthĩ, na ndiũĩ kana nĩ Daily Nation, hena kesi ĩrathiĩ na mbere igoti-inĩ rĩa Kiambu rĩa mũndũ ũraruzire 240 million deal-inĩ ya laptops. Agathiĩ mũndũ ũmwe agetwo nĩ mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ, agathiĩ akamwĩtĩra ngonge, akamwĩra nĩ niĩ Major General anga wa andũ anga, na mĩcemanio ĩyo ĩgekĩrwo State House. No ti rita rĩrĩ, ekagwo ma 2018 2019 hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta na thirikari ĩyo yothe ya handshake, na ũgakora deal icio nĩ ciamĩkĩirwo, iria citamĩkĩirwo State House, icio ingĩ ciamĩkagĩrwo Harambee House, na ũgathiĩ na ũgatwarwo nĩ tokĩrwo atĩ kwĩna kaũndũ karathiĩ na mbere Kameme, na nĩ ma maũndũ macio mũracainĩra gwa Kameme. So nĩ kaũndũ ka president onake agĩrĩirwo nĩ gũka agĩthambagia system yake, nĩgetha amenye andũ aya maroka makĩmũhakaga gĩko gĩkĩ na ndoro ĩno nĩa, tondũ nginya o enyewe kũ explain matirahota. Na ũngĩthikĩrĩria ũrĩa president araririe, na nĩ ndakena nĩ ũrĩa wakiri wa Wahome amĩgweta, ũngĩrora nginya tone ya president, ũngĩrora nginya ũrĩa ara facial expression yake, nĩ ũrona ũcio nĩ mũndũ disappointed, nĩ mũndũ mũrakaru. Nĩkĩ Gatonye? Oro rĩu mũthenya ũngĩ twarĩ o haha tũkiuga mbembe nĩ ciroka nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩgetha mũtu ũgwe na maũndũ mangĩ ta macio, but 2 months down the line tũtirĩ twerwo mbembe icio, tondũ nĩ twĩrirwo nĩ ciokire port. In fact, ciatangathirwo ngwĩciria nĩ deputy president akĩaria hĩndĩ ĩrĩa ekaga atĩ na nyũmba cia mohoro. Na wathikĩrĩria rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, nake CS wa agriculture acokire agĩthiĩ marima marĩkũ maya atatwĩraga mbembe ici cioka rĩ, ciathĩo kana ciatwarwo kũrĩa ciatwarirwo rĩ, mũtu ũyũ wa 150 rĩ, ũregete gũkinya nĩkĩ? Nĩ wanyita? Ũrĩa hau ũkĩnyitanĩtie nginya na maguta ma thararĩ. Tukĩrwo maguta nĩ moka na nĩ marakinya na me poti-inĩ na magũrwo na thirikari kwa thirikari, na moko ũguo nĩgetha tũgũithie. Kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndirĩ ndaigua minister ũyũ ũrũgamĩrĩire maũndũ ma maguta makĩaria. No hĩndĩ ĩyo kaũndũ kau karĩ ho rĩ, nginya nĩ kwagucanagĩrio nũ kwarĩrĩria maguta, nĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire wonjoria na biacara cia mabũrũri kwa mabũrũri, kana nĩ minister wa energy, kana nĩ maũndũ mangĩ ta macio. But at the end of the day, nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ tuona nginya minister wa energy okĩte gũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ maguta maitũ tũtarĩ tũramagũra na thogora wa raithi, thengia ya gũkorwo atĩ nĩ maguta maya twagũrire na ciringi ya Kenya na tũtiakĩgũrire na dollar. Ĩ tũkiugaga atĩ nĩ tondũ dollar ĩra appreciate nĩkĩo tũraremwo nĩ gũikũrũkia thogora. Ũngĩrora nginya disappointments ya nginya president na even the media, president arageria ku mend fences. Oro rĩu nĩ ngwĩciria nĩ mheshimiwa Ikonya wa gweta atĩ tũiguaga policy cia thirikari kũhĩtũkĩra kwĩ president hĩndĩ ĩratarĩria ũhoro wa department ciothe. No hĩndĩ ĩrĩa president areka ũguo rĩ, nĩo ma minister me haha makiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtingĩthiĩ Kameme, Gatonye nĩ atũhũraga, ithuĩ tũtingĩthiĩ station ĩrĩa ĩngĩ, ng'ania nĩ atũhũraga, ithuĩ tũtingĩthiĩ ĩrĩa ĩngĩ, nĩ tũhũraga. O enyewe marathiĩ na mbere na kũhurutĩra mwaki wa media na thirikari, ũũ atĩ nginya thirikari ĩngĩkorwo nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩreka maũndũ mega, nginya rĩrĩa yagũithia thogora wa ngasi Gatonye kuma ciringi 1300 yoka nginya 900 kamũtũngi ka kiro 6, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkorwo agĩtarĩria maũndũ macio, tondũ already kwĩna thakame njũru gatagatĩ ka andũ aya na handũ, na andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩnyitithania andũ aya mara concentrate na kũnyitithania Raila na Ruto, handũ ha ma concentrate na ũrĩa o makuonania mawĩra marĩa mararuta mao ma o mũthenya. Na koguo ũngĩtua kũmĩrora na njĩra ĩyo Gatonya, nĩ ũkũ understand harĩa president arokĩra na ona ngũrĩtie ndeto ya ungumania kana anyway nĩ ndakũnyita. Even in terms of corruption, it is the same thing, tondũ andũ arĩa arageria but ti mũigua wa gwĩtheca, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wamũra andũ mena macira, no macira matuĩka nĩ political, I mean, reke njigue Reke njuge atĩ Mr. Gatonye, one harĩa tũkinyĩte rĩ, thirikari ĩno ona ĩgĩũka kuma ũkĩanjĩrĩria yakoragwo yakiucagwo atĩ nĩ ĩgakinya handũ ĩtuĩke thirikari ya ungumania mũno, na andũ othe hingo ciothe gĩthurano kĩanekwo, ĩndĩ gĩthurano ta gĩkĩ tũrekire kĩrarĩ na ũteti mũingĩ mũno na gĩcindano kĩnene mũno. Andũ arĩa maingĩra thĩinĩ, ũndũ wa mbere makoragwo makĩmenya nĩ atĩ marenda gũthiĩ gũcokia mbeca iria marahũthĩrire, kana nĩ mũndũ ũrahũthagĩra. Ũngĩrora rĩu cabinet ĩrĩa twĩnayo rĩ, andũ aingĩ arĩa me cabinet-inĩ rĩ, marĩ candidates. Nĩ mũndũ ahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno, no ende gwĩcokeria na ecokerie guoko na akene. Kũrĩ arĩa maingĩrire thirikari-inĩ ĩno ĩ, marĩ na kũu nja, mamenyire haha rĩu nĩho hoka hekĩra kĩ, haha nĩho tuokĩra njĩra itũ ya kũrĩrĩra. Rĩu wacoka waringithania maũndũ mau mothe, ũcoke ũrore ũrĩa tũroiga atĩrĩrĩ, nĩ thirikari ĩtaronekana policies ciayo rĩ, clear nĩ clear atĩa, nĩ atĩ nĩ ha erekeire, nĩ ha ĩroima na nĩ ha erekeire. Wananyitithania maũndũ mau mothe, ũgakorwo na thirikari ĩrĩa mũndũ aramenya atĩrĩrĩ, no njĩke kaũndũ na I escape with it. Tondũ rĩrĩ, andũ arĩa twĩ nao thirikari yothe nĩ mũndũ ũretha kwĩyethera handũ hake. Tondũ ona bahati ĩrĩa twĩ nayo nĩ atĩrĩrĩ, ona hau nginya hau tũrarĩria ũhoro wa desperation ya president, nĩ atĩ tũtirĩ tũrandĩka 50 CS, CASs. Twamandĩka akorwo igoti nĩ rĩkũhĩtũkia tũmandĩke. Rĩu mũtukano thĩna ũrĩa ũgũkorwo ho rĩu ũgũkorwo thĩna wakwa ngoma. Tuongerera broker ingĩ 50, twacoka twarehe confusion rĩu ona nene mũno thĩinĩ wa thirikari. No imagine the ministry ĩmwe ĩna minister, ĩna PS erĩ na CS ana. Rĩu na andũ angĩ brokers na kũu nja ũguo haha na harĩa. Maũndũ marĩa megũkorwo me gĩthĩna kĩrĩa gĩgũkorwo kĩrĩ thĩinĩ ũcio. Na handũ hothe ũngĩkaigua hena thĩna, ũngĩkaigua handũ hena gathĩna, hingo nĩ rĩo mbeca cirarĩo. Na nĩkĩo tugaga atĩ nĩ wega tũgakorwo na a very strong opposition. Tondũ rĩrĩa ũraigua manegene maya maranegenwo nĩ Raila na andũ arĩa angĩ, hingo nĩ andũ makoragwo makirĩte, matekũrĩa mũno. Tũngĩthiĩ ũguo tũkire tũgĩe na handshake njega, rĩu nĩ hĩndĩ tũkũrĩa irĩra rĩega. Haya, ngwĩciria ndeto corruption hau hutie tukirikie nigetha tutware Ngwenda tũthiĩ, tutware no ngwenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ ũngĩnjũria kana president committed kũrũa na corruption, ingĩkwĩra ca, tondũ already twĩna scandals tũkoretwo nacio within those 10 months. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, indirĩtwo nacio atĩa? Nĩ tũrarĩ na ũhoro wa ndawa haha KEMSA rĩngĩ, ĩtiguo? Nĩ tũrarĩ na ũhoro wa cukari ũrĩa ũrarĩ Mombatha, nĩ tũrarĩ na ũhoro wa maguta ma Mathararĩ na kĩ. Nĩ makinya marĩkũ makinyĩtwo nĩgetha ũtwĩre rũciũ nĩ ũgeka na nĩ wa crack the whip atĩ mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka corrupt nĩ agwĩtĩkia? Ĩ aya mekĩte corruption already, wĩkĩte atĩa? Because tũngĩrona atĩrĩrĩ, KEMSA yandirwo nayo ũũ, andũ aya maigoti-inĩ cira ũkinyĩte hana. Ũhoro wa cukari tũronire wega biũ in broad daylight, ĩ ũkora wa nginya tũraigua cukari ũkinyĩte nginya matuka-inĩ na kĩ. Ĩ ũgima wa mwĩrĩ wa andũ ũgaput into jeopardy nĩ ũndũ wa scandal ta ĩyo. Nũ ũnyitĩtwo? Nũ wĩ thĩiniĩ? Nũ wĩkĩtwo ũndũ? Rĩu koguo tiga kũnjĩra atĩ rũciũ he ũndũ ũgeka okorwo ndũneka ira. Koguo nĩ njũĩ ti serious na corruption. Gatonye, no nĩ wega tondũ Mũtonya nĩ agweta ũhoro wa mbembe. Nĩ ngwĩraga, nĩ njĩraga andũ mbembe cirauma atĩa. Mũthenya wa Jumatatũ nĩ ndarĩ gĩikaro kĩa GMO na ĩngĩ ĩretwo Thikũ ici ũrathiĩ cikaro? Yes, nĩ ndĩrathiĩ cikaro cia GMO. Wona kĩũndũ gĩothe kĩgiĩ ngirigaca, ũrĩmi, nĩ nyendete gũthiĩ mũno. No data ya ministry ya ngirigaca ĩrauga gũtirĩ ikũmbĩ rĩa mbembe rĩna mbembe, no anga iria cikũgethwo. Koguo mbembe icio Mũtonya araiga ciarehetwo, gũtirĩ ciĩkuo thĩinĩ wa makũmbĩ ma mbembe. Ĩĩ, yani no ũkorwo nĩ ciakĩthire na millers, no gũtirĩ ikũmbĩ rĩtagwo NCBB rĩna mbembe atĩ ciumĩte nja wa bũrũri. Ũguo nĩ wega kuga ũguo. Wa mũico, o toguo mheshimiwa auga, mheshimiwa Ikonya, nĩ atĩ ihinda rĩa kwaria nĩ rĩkinyaga handũ rĩgakinya mũthia, tũkanjĩrĩria kuona makinya marĩa ũratacũkia. Na he kiugo president ũrĩa wĩkuo agĩka campaign augire atĩ gũtigakorwo na mbeca cia ungumania, igakorwo ciĩ wĩra-inĩ. Rĩu ndiĩ kana nĩ mbeca ikĩingĩhĩte mũno, wĩra ũkanyiha, tondũ gũtiga, tondũ ũngĩrora maũndũ maya mothe, ona kwĩ marambatia nyũmba o mũthenya na matininĩte mwaka, no ũngĩrora flat ciao ciĩkuo mũno, cithiĩte gũthiĩ. Koguo maragucanĩria nyũmba na maĩ. Na angĩ makagucania mũmbunge wakwa rĩ rĩu. Koguo nĩ ngoragwo na some interest, nĩ tondũ mũmbunge wakwa nĩwe wake affectĩtwo nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo ya minister wa labour, tũmwĩtaga nĩ wamuona ũrĩa wa labour. Ĩĩ. Nĩ rigana, no nyũmba ya mirioni igana. Ĩĩ, nĩ mbore. Rĩu warora maũndũ macio mothe rĩ, mũndũ nĩ agĩtongaga, no ona inyuĩ thiĩi kahora. O toguo wakiri auga, andũ nĩ maigaga nĩ ihinda ritũ, na mũndũ ũrĩa ũngĩmonia ti ihinda ritũ no mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto. Koguo handũ hatindi akĩaria cia corruption, reke mũkenya one ikinya rĩgĩtacũkio. Tũtiraiga ndarĩ na ũhoti, nĩ tondũ angĩkorwo na goodwill, no kuona tũrĩonaga ũrĩa areka arĩa manyitwo na ungumania. Haya, ndeto icio ciothe twacikinyia hau. Loto ithaa rĩrĩ nĩ megũkorwo makĩgũtha ndũrũ, na mũtaratara ũrĩa wĩho nĩ atĩ maragũtha ndũrũ oro ithaa oro ithaa. Haha we ũngĩbanga no ũkorwo wĩna mũnyaka wa gũkorwo no wĩinũke na ciringi makĩria ma 1,070,000 ũgwĩkĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number. Ũririkane nĩ 777 000, account name kiugo Kameme. Na kũrĩa kwanja nĩ ndakwĩra marenda gũkũngũĩra mũraika mamwanyu, mũtumia ũcio wa gũciarire, na rĩu nĩ ũrerwo ũtũme mbica yake thaka, na mbica ĩrĩa ĩrĩcagũrwo njega nĩ ĩrĩ haya. Hũthĩra creativity yaku nĩgetha mbica yaku ĩgĩkorwo nĩyo ĩgũcagũrwo. Ĩrĩa ĩrĩcagũrwo nĩ ĩgagĩcoka gwĩkĩrwo thĩinĩ wa billboard. Nä gå gagä korwo na mä taratara mä ingä ya gå kä rå mä rä rwo, of course ndängä gä kä rwo billboard-inä oro å guo. Mamu wanyu no arä gä two nä getha må kä gä e karä ko kå rä a kwa Ajab nä marenda gå kångå ä ra mamu wanyu. Reke tå rä kie na ndeto ya dialogue, tondå nä tå raigua mä ario nä ĩgĩthiĩte na mbere mũno. Ona ngaigua rĩu andũ a mũng'ethanĩro nĩ ta marona kaũndũ anga rĩu nĩ gathire kwagĩra, amwe nĩ ngũigua magĩcokanĩria tũmĩario hapa na pale, makerana we ĩhĩ ndũbatiĩ gũkorwo mĩario-inĩ ĩno, we ndũrarĩhwo mahinda tũreka maandamano. Maũndũ nĩ maingĩ thutha wa kĩũndũ kĩrĩa twarĩ nakĩo gĩa kiumia gĩthiru, gwatuĩka Suluhu nĩ okire, ndacemanirie nake na ngaigua anga president erirwo ndaketĩkĩre mĩario ĩtongorio nĩ mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ. No rĩu Obasanjo nĩ aragĩcoka gũtuĩka nĩ agĩũkire na agĩtongoria maũndũ maya ma mĩario. Rĩu tũkĩrorete gũkorwo tũkĩambĩrĩria na kamĩtĩ ici cia andũ atano aya macagũrĩtwo. Reke nyambĩrĩrie nawe mũheshimiwa Ikonya, kana nyambĩrĩrie na mũheshimiwa Mũtonya. Reke nyambĩrĩrie na mũheshimiwa Mũtonya. Mĩario ĩno nĩ ũrona mbere warĩ opposed, no ngeciria rĩu anga nĩ wambĩtie gũ support. No ndarĩ opposed na maũndũ ma gũcarĩria andũ itĩ, ongorwo nĩ kũgayana thirikari, maũndũ ta macio. No yakinya ongorwo nĩ cost of living na maũndũ ma bũrũri na gũtũrithia bũrũri na mbere na thayũ wa bũrũri, macio ndigwĩciria nĩ tũrĩ namo. Tareke ngwĩre, mwena wa Kenya Kwanza ũroiga mĩario-inĩ tũkĩaria rĩ twĩkĩre gĩtĩ kĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Mĩario-inĩ Kenya Kwanza maraiga tũkĩaria rĩ twĩkĩre gĩtĩ kĩa minister mũnene. Acio nĩ andũ maretherwo itĩ kana ti andũ maretherwo itĩ, mheshimiwa? Well, tondũ nĩ ũra oppose andũ gwetherwo itĩ rĩ. Maũndũ macio mothe makoretwo mekuo. Gĩtĩ kĩa leader of official opposition, tũkoretwo haha baratha-inĩ tũkiuga gũtirĩ thirikari ĩtabataraga opposition, na nĩ ngoretwo haha ngiuga, in fact, William Ruto harĩ ma president marĩa matatũ, the last three presidents, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, Moi wa Kibaki na Uhuru Kenyatta, nowe ũgũkorwo, nowe ũroneka ta gũkorwo na opposition ĩgũkorwo ĩ strong. Na nĩ ũkũririkana nginya AG Muturi nĩ okĩte na mũtaratara wa ũrĩa magũthondeka gĩtĩ kĩa official leader of opposition. Koguo hau ti mũndũ tũrethera gĩtĩ. Ũrĩa running mate wa ũcio warĩ namba 2 agatuĩka agathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa bunge ya Senate kana bunge ya National Assembly na ũngĩ athiĩ ũguo. So nĩ maũndũ makoretwo meho na nĩ magũ strengthen opposition thĩinĩ wa thirikari ĩno, Okay, tondũ ithuothe gĩtĩ tũretĩkania. gĩkĩ gĩa chief minister nakĩo o tondũ Kĩu kĩu gĩkuo. gĩtuĩke anchor Kĩu rĩ. gĩkuo. Gĩkĩ ti mũndũ ũretherwo, kana ti mũndũ ũragitĩrwo. Gĩtĩ kĩa prime cabinet secretary twagĩkĩrĩte nginya manifesto-inĩ ya Kenya Kwanza. Nĩ tuoĩ nũ ũrĩa gĩtĩ kĩu gĩgũthondekwo na nĩ tweranĩte Koguo ti nginya mũndũ wiki mwethagĩra gĩtĩ? 2 cia mbere cia National Assembly, ambunge makĩingĩra rĩ, nĩ gũgũthondekwo mũtaratara wa gũtigĩrĩra gĩtĩ kĩa prime cabinet secretary kĩho. Angĩkorwo mwĩ Koguo opposed ũguo, macio angĩkorwo mwĩ manakorwo ho. opposed ũguo ũroiga atĩ andũ matigetherwo gĩtĩ, then I think you should be wagĩ gũkorwo wĩ opposed gũkorwo atĩ hena gĩtĩ kĩrathiĩ kwarĩrĩrio mĩario-inĩ kĩa No, chief. Issue ĩrĩa tũtetĩkanĩragia nĩ ĩmwe, tuge atĩ o gwathira gĩthurano gũgatuĩkaga ũrĩa wahota na arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo opposition makanyitanĩra rĩu thĩinĩ wa thirikari, ũrĩa handshake yekire na ũrĩa hĩndĩ ya Grand National Unity, gũgatuĩka atĩ mũndũ wothe as long as nĩ arĩa mathurwo na arĩa nginya matanathurwo nĩ makuruhanio thĩinĩ wa thirikari nĩgetha mathiĩ, nĩgetha rĩu othe gũtuĩkage rĩu twĩna thirikari ĩmwe nene, thirikari ĩmwe bloated, atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma kwarĩrĩria mũkenya wa kawaida maraumĩra na mareyonania, gũtirĩ na mũndũ ũngĩhota gũteta. So kĩũria kĩngĩ ndĩrakĩũria, koguo gĩtĩ gĩa chief minister nĩona gĩ bata mũno kwarĩrio, nĩ gĩa bata kũrĩ Akenya? Gĩkuo. Nĩguo ĩ, gĩkuo ndakwĩra, so tondũ nĩ ũroiga mwĩ opposed na itĩ rĩ. Gĩkuo, na kĩahĩtũkĩirio National Assembly. Actually, kĩa Ankariha. Thĩinĩ wa So mbere wa nĩguo ndĩiga National atĩrĩrĩ, Assembly rĩ, koguo we nĩ ũrona nĩkwarutirwo mũtaratara. Actually yarĩ executive order Gũthi, okay, ya sawa. gũthondeka Gũthi gĩtĩ kĩa kwarĩrĩrio gĩtĩ gĩa chief secretary. minister nĩ ũrona wĩ ũndũ gũteithia Akenya mũno? No, it is not. Na nikĩo tũiga atĩrĩrĩ, tamba ũthikĩrĩrie. Nĩ wega kwamba gũthikĩrĩria tondũ ndũngĩnjũria kĩũria Ngirĩte na mũno gwĩcokeria. mheshimiwa, ngirĩte mũno. Issue ya cost of living ĩyo hatirĩ ũndũ thirikari ĩngĩũka kwarĩrĩria na opposition atĩ ũrĩa magũtũteithia gũthondeka maũndũ macio, tondũ hĩndĩ yothe tũmahete chance ya gũkorwo magĩtũhe proposals ciao matitũheaga. So kĩrĩa mekaga rĩ, na nĩ ndaugĩte ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Raila Odinga ona hĩndĩ ĩrĩa yothe marathiĩ kana ona mwaho wa Azimio hĩndĩ ĩrĩa yothe marathiĩ kwarĩrĩria, na ndũgecirie atĩ hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga na William Ruto na Obasanjo marĩ atatũ tu marathire gũikara thĩ atĩ marĩrĩrie maũndũ maya nĩgetha mone ũrĩa gũkũgĩa thayũ thĩinĩ wa bũrũri, atĩ he handũ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga ararehire cost of living. Raila Odinga arathire kũrehe maũndũ make, kĩrĩa ekĩte nĩ kũhitha maũndũ make na MOU icio ciake Warĩ ho. igũrũ na mũtu, so arathiĩte acihithĩte rungu rwa mũtu. Sawa. Na koguo cost of, issue ya cost of living, and the government has been very clear on this issue ya cost of living is a government thing. Thirikari ya Kenya Kwanza nginya thĩinĩ wa manifesto ĩna maũndũ maya mothe na ũrĩa mĩtaratara ĩno yothe ĩgũka nĩgetha tũtigĩrĩre thogora wa mũtũrĩre nĩ wagwa. Nĩndakũigua. Na koguo hatirĩ handũ tũngiuga atĩ opposition nĩ ĩgũkorwo ĩgĩũka gũtũteithĩrĩria na maũndũ macio. Eh, In any case, ona ndĩrarĩ ĩmwe ya agenda ona iria o ndũnanjokeria mararehete. kĩũria. Kenya Kwanza maroiga agenda ĩmwe nĩ gũthiĩ kwarĩrĩria gĩtĩ gĩa chief minister. Ndakũria kĩu kĩrateithia mũkenya atĩa? Reke tũigue. Gatonye, gatonye o ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuongerera hau nĩ atĩrĩrĩ, harĩ senator wa Kakamega etagwo Boni Harware, na nĩ araririe ciugo irarĩ nditũ mũno ciĩgiĩ amũtonya atongoria kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Very good. Ũhoro ũrĩa wĩho na wa bata nĩ atĩrĩrĩ, Gatonye, wetha Raila na Ruto nĩ maingĩre nyũmba ona mahũrane ngundi, bata ithuĩ nĩ kũgĩe na thayũ na ũthii wa na mbere, tuone kwĩna flow thĩinĩ wa bũrũri, na ũrĩa mekũiguithanĩria kũu rĩ, nĩo mekũu. Koguo maũndũ marĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ tũrabatara mĩario ĩno, na from the word go andũ arĩa makoretwo mwena wa mũingĩ ta niĩ na mũheshimiwa Mũtonya haha, ithuĩ nĩ tugaga We, we, we. o mheshimiwa Ikonya haha ti Mũtonya. Ah, sorry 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 sorry, mheshimiwa, ndĩrenda kuga atĩ andũ arĩa ithuĩ tũkoretwo mwena Azimio ũcio nĩo rĩ, matuĩkire ateteri a kĩrĩa. Ithuĩ tũtirĩ Azimio, ũhoro wa Azimio nĩ wathirire. Rĩu we wĩ mũthirikari na ithuĩ twĩ mwena wa mũingĩ, ũkanyitaga ũguo. Mwena wa opposition. Yes, yeah. Mwena wa mũingĩ ti opposition. Mũingĩ ũrenda kuona bũrũri wĩna thayũ, mũingĩ ũrenda kuona bũrũri wonjoria ũragacĩra, mũingĩ ndũrenda kũigua ũrĩa mũkwarĩ. Inyuĩ mwathiĩ mwaikara thĩ, andũ aya mathiĩ maikara thĩ rĩ, magĩe na issues ciao, no nĩ ũndũ ũgũtũma kũgĩe na flow ya thayũ bũrũri-inĩ, flow ya maũndũ marĩa matwarithagia mũtũrĩre na mbere, okorwo nĩ wonjoria wa bũrũri, ũthii wa na mbere wa bũrũri, mau nĩmo mũkenya arabatara. Maũndũ maya mothe mũroka gũtwĩra ciathire ciaikũrũkire, mũndũ akona angĩũka anga no njage gĩtĩ, ciathire ciaikũrũkire. Nĩ tũthiĩi tũmenyete atĩrĩrĩ, mũkenya to mũkenya wa Mount Kenya, mũkenya to mũgĩkũyũ, mũkenya nĩ bũrũri mũgima na nĩ tũrabatara thayũ. We go beyond our tribe, twanjĩrĩrie kuona kĩndũ kĩarie, tondũ wa kĩ tondũ wa kĩ mũndũ ũgwĩtwo Gatonye. In any case, andũ aya no mathiĩ maikare thĩ, mũndũ ũgwĩtwo Raila na Ruto, ĩ tondũ nĩo determining factor, ona nĩ maige nĩ maiguithania ta ũrĩa gwakĩrĩ handshake ya 2018. Mangĩthiĩ maikare thĩ, mũthuri ũyũ aiguithĩke atĩ no athiĩ retire rĩ, kũrĩa mwena wa Nyanza gũtwarwo development rĩ, makorwo nĩ manyitana wega gĩthurano-inĩ gĩa 2027 na ũnyite wega haha rĩ, ũndũ ũcio ũndũ ũcio ũngĩrehe kĩ kana ũngĩciara matunda mahana atĩa? Nyanza nĩ aikĩria Ruto kura, Western nĩ aikĩria Ruto kura, Rift Valley nĩ aikĩria Ruto kura, Coast nĩ yathiĩ. Mũngĩtigwo mũkĩũria inyuĩ mũgatũheha. Tũikonotete ũguo, koguo ona tũkĩrũgamaga na mĩrũgamo mĩritũ nĩ wega kuonaga harĩa kabere, ĩ tondũ twathiĩ na mĩrũgamo ĩno rĩ, tũngĩamũkwo rĩ, tũngĩikara atĩa? Tũigue mheshimiwa maitho ma bũrũri. Actually headliners aingĩ arĩa mararega mĩario nĩ a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Gatonye, na nĩ ngwenda tũrore haha wega, na niĩ nĩ ngwenda gũcokeria Gĩkama ngatho nĩ ũndũ wa ũguo atema, tondũ mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila na William Samoei Ruto, hingo ĩrĩa megũthiĩ marie, andũ aingĩ nĩ mambĩtie guoya mũnene mũno, na nĩ kambĩ cierĩ kuma mwena wa Kenya Kwanza na nginya mwena wa Azimio. Erĩ nĩ a Mount Kenya, mwena wa ũrĩa nĩ athiĩ nĩ Mount Kenya na ũyũ ũngĩ nĩ Mount Kenya. Na andũ arĩa othe mena displeasure na kana andũ arĩa maraigua matiganĩire othe ũngĩmarora nĩ a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Andũ arĩa maraire na gũkũ Rundo ũtukũ makĩaria nginya rũcinĩ mena maĩ maingĩ mũno nda makĩarĩrĩria ũhoro wa mĩario ĩno, na tondũ nĩo marĩ ehũri gĩthũri, na ndakwĩria matiririkanaga the point of departure between o na president nĩ harĩa atuĩkire the symbol of national unity. Rĩu koguo hingo ĩrĩa bũrũri ũrendwo ũrũgame na ũgĩe na thayũ nĩ president ũkorio. Rĩu koguo hingo ĩrĩa marathiũrũrũkire nĩkĩo ũronire a change of tact. Nonire Kuria akiuga atĩ ona mĩario nĩ mĩega mũno na uchumi wa wa bũrũri. Hau nĩ US. Hau nĩ America. Nĩgetha agerie gũkenia US na kĩ. Nĩũronire Kĩmani wa Icũng'wa o rĩmwe acenjia tax. Nĩwanyita. Rĩu koguo ĩ, niĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩraiga na niĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrarũĩrĩra, mĩario niĩ ngũcoka haha ha Gĩkũyũ Na niĩ ngũtũra njaragĩria Mũgĩkũyũ na ngũtũra njaragia ũhoro wa rũrĩrĩ rwitũ, tondũ mĩario ĩno ithuĩ nĩ ithuĩ tũrorĩra. Ũngĩrora mĩario ĩno ũrĩa ĩrathiĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũracokio gacigĩrĩra-inĩ. Bũrũri ũrĩa ũngĩ wothe nĩguo ũrabenefit na mĩario ĩno, na nĩkĩo nginya Boni Harore ena audacity ya kũrũgama mũthenya birigici akaria ũhoro wa Mũgĩkũyũ ũrĩa kũrĩa thĩna. Na nĩkĩo niĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ, Raila nĩ mageithanie na mũndũ ũgwĩtwo Ruto, ona nĩ macira ũrĩa megũcira, no niĩ ndĩna handshake ĩngĩ ndĩrenda twĩ ta Gĩkũyũ kana andũ a Mount Kenya to demand, na ĩyo nĩyo ĩngĩtũteithia: handshake between president witũ wa thaa ici na ũrĩa ũrarĩ ho, Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tondũ ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ, tũririkane ũndũ ũmwe: gĩtonga gĩa bũrũri na mũthamaki wa bũrũri kana mũndũ gĩtonga gĩa itũra gĩtihũragwo. Mũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia mũno Gĩkũyũ-inĩ gitũ, kana mũndũ ũrĩa thaa ici tũngĩthiĩ ĩtigane, andũ mendete kũhenia agacagua makamera atĩ nĩo kingpin, the truth is mũndũ ũrĩa wĩ ngoro-inĩ cia andũ aingĩ a Mount Kenya nĩ Uhuru. In fact, Uhuru mangĩrũgama na Gachagua, popularity context ya Mount Kenya, Uhuru no acinde, and that is the truth. Ũguo ti mũndũ tũngĩte na nja. Ĩyo nĩ Wahũthĩra parameter ĩyo nĩ based na fact ĩrĩkũ? Nĩ based na facts ciakwa cia gĩcagi-inĩ. Ĩ cia kũrĩ kwaria cia andũ arĩa twaragia nao Cia icagi-inĩ. Andũ-inĩ. Cia andũ-inĩ. Andũ-inĩ. Nĩwanyita? Ĩ, nĩ andũ nĩ andũ-inĩ kĩrĩa nĩwanyita. Rĩu koguo niĩ no nyende rĩrĩ, korwo mbara ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na Ruto no ĩnyihanyihe kana no metĩkĩre kwaria, ndige kuona ngucanio ici ndĩrona cia family, nginya andũ gũtunyanagwo atĩ nginya security na mũndũ ndaima demonstrations kana kĩ ko strife ĩyo no ĩthire. Niĩ no nyone tũngĩhota gũcokania ta rũrĩrĩ na tũcire stake ĩrĩa ĩ itũ haha, tondũ ũmenye hingo twaria ũhoro wa atĩ nĩ itĩ irathondekwo kana nĩ positions irathondekwo. Tondũ ririkana atĩrĩrĩ, tũkĩaria ũhoro wa positions twĩ haha IEBC-inĩ, nĩ tũraiga nĩ tũkwarĩria ũhoro wa IEBC na ũrĩa tũgũthondeka panel ĩyo. Maũndũ marĩa mothe mararĩrĩrio nĩ mara-involve andũ megũkorwo ho makĩruta wĩra. Ithuĩ stake itũ ĩha? Okay, tareke ngũrie mheshimiwa, ĩ handshake ĩngĩkorwo ho, tondũ thaa ici ũguo thĩna ũrĩa wĩho nĩ Mũgĩkũyũ kũgayũkana, handshake ya deputy president na former president nĩgetha Mũgĩkũyũ ambe acire e kĩndũ kĩmwe? Very good. Hau rĩu nĩho rĩu ndĩrakwĩra. Hau nĩho ũhoro ũrĩ. Ona ti president na former. Ĩti It is more ndĩrakwĩra about the deputy and the former president, nigetha angĩkorwo tũraria ũhoro wa rũrĩrĩ. Nĩguo ndiga atĩrĩrĩ, nĩgetha Okay, tarĩki. tũcokanĩrie rũrĩrĩ, twĩna bata na gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ tũra enjoy ũrugarĩ wa thirikari. Koguo nĩkĩo tũrabatara rĩrĩ, the former president ona nginya deputy president ũrĩa wĩho, na kũiguithania na president ũrĩa wĩho, nĩgetha ithuĩ twĩ ta rũrĩrĩ tũkũhota gwĩka atĩrĩrĩ, gũthiĩ kũ negotiate stake itũ, tondũ tũraria ũhoro wa keki metha igũrũ. Finally, ona Mũgĩkũyũ angĩiguithania ndathiĩ gwĩtia ĩ ndĩreteithia, tũrenda tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha bargaining power itũ ĩ. So nĩ handshake ĩrĩkũ ĩngĩkorwo ĩna umithio mũnene harĩ yo kũgwetete neno ya president former na deputy president? Atiga tamba ũtinyitĩrĩre oro hau, twambe tũigue. Thengiũ mũno, Gatonyo. Reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrakũnyita guoko hihi hau ũrauga nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na handshake ya former president na current deputy president. Harĩ kaũndũ kamwe last year nderire andũ mĩtandao-inĩ ũguo, ngiuga atĩrĩrĩ, twarĩkia gũikia BBI nja ĩna na ũhoro ũcio twaũhinga na nĩ twaũhingire, ngĩra andũ woe BBI, ũhoro ũcio wothe dust ya settle, woe BBI ũmĩthome rĩngĩ wega, rĩu wĩna ũmĩthome na mũtwe na meciria, tondũ ũngĩrora harĩa rĩu twerekeire na harĩa bũrũri ũthiĩte rĩu, ũrĩa wothe twatinda tũkĩ-discuss ũmũthĩ baratha-inĩ na thikũ iria ingĩ ciothe, twerekeire o mwena-inĩ wa BBI rĩngĩ, kana nĩ othe kana nĩ kĩenyũ, twerekeire o Acio nĩ kũthiĩ othe. Ona nĩ harĩ kinya andũ Mr. Gatonyo tũmĩoe yothe, tũmĩcokie yothe ĩrĩa twarumia, tugage atĩrĩ ĩ na haha rĩ na haha na haha. To ta rĩu ũguo Mũtonya aroiga haha ũhoro wa gĩtĩ gĩa CS, CS, Chief Cabinet Secretary, gũtirĩ gĩtĩ gĩkoragwo ta kĩu katiba-inĩ. Kĩu nĩ gĩtĩ gĩathondekirwo nĩ thirikari yao. Musalia Mudavadi akoragwo arĩ cabinet secretary o ta arĩa angĩ, akongererwo mandoindo hau ũguo nĩ president, no gũtirĩ gĩtĩ ta kĩu thĩinĩ wa katiba, na angĩkorwo nĩ tũgũkĩenda no mũhaka tũrĩcoka katiba-inĩ tũmĩcenjie. Na ũhoro wa handshake rĩ, tarĩu ndĩrathikĩrĩirie deputy president arĩ na haha acemanĩtie na professionals kuma Kitui, arameragĩra araragĩrĩria nao ũhoro wa Kalonzo Musyoka, akamahe wega ũrĩa magerire kũingĩria Kalonzo Musyoka box-inĩ akĩrema. Kĩu githĩ ti gĩtĩ? Ta rĩu mũthĩ Kalonzo Musyoka angĩrũgama auge atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndĩrenda gũcoka mwena ũrĩa mwanjĩragĩra, angĩoywo ihenya ihenya aingĩrĩtio mũthenya makĩaragĩrĩria makiuga tũtirarĩria ũhoro wa itĩ, tũrenda cost of living nakĩ nakĩ nakĩ, aingĩrĩrio thirikari-inĩ. Tondũ rĩrĩ, thirikari ĩno ĩthondekagwo mbere nĩ itĩ, ĩgacoka ĩgathondeka rĩu maũndũ marĩa mangĩ megiĩ cost of living. No reke njuge atĩ kaũndũ nderirwo o rĩngĩ, na nĩ ngũkweta the former PS wa Interior, my friend Karanja Kibisho, atwĩrire atĩrĩrĩ, hingo ĩmwe ũngĩkorwo ũratwarithia thirikari nĩ wacinda na 7,200,000 kana ona 100, mwena wa opposition wĩna 7 million na kĩndũ, wĩna ikundi igĩrĩ cia mirioni andũ 7 million, one for you. The other one against you. Gũtirĩ ũndũ ũrĩtwarithia thirikari, kana ũkwarĩrĩria ũhoro wa cost of living, kana ũkwarĩrĩria ũhoro wa positions, kana ũkwarĩrĩria ũhoro wa kĩ na maũndũ marĩa mangĩ marathiĩ meyumĩrĩtie rĩu, no mũhaka ũrĩkinya handũ wambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa gĩkundi gĩkĩ kĩngĩ 700,000,000 marĩ nja, na nĩ kũrĩ 700 kana kĩndũ ta kĩu mataikirie ona kura. Nĩ ikundi ithatũ Koguo actually. wĩna rĩu twĩna ikundi ithatũ, wĩ president ũikarĩire gĩtĩ, gũtirĩ mũthenya ũrĩigino ikundi icio ingĩ igĩrĩ uge atĩ niĩ ndĩna gĩakwa kĩa andũ arĩa mathurire, koguo nĩkĩo ngũthiĩ na mbere nakĩo na thirikari. Koguo kana nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa cost of living, kana tũkwarĩrĩria ũhoro wa itĩ, niĩ ndĩroiga maikare thĩ, marie, maiguithanie, bũrũri witũ ĩke atĩa? Nĩ ũndũ wa Ũthiĩ na mahinda, mbere. tareke njokie kĩũria kĩrĩa gatonya njũrie. Okay. Na gwĩcokera na nuthu ndagĩka. Njĩra ĩrĩa njega ya gũcokanĩrĩria mũgĩkũyũ na gũtua, tondũ mũndũ ũrĩa tũtuaga kingpin nĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ mũno, tondũ tũngĩrora mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa gĩkũyũ-inĩ kana Mount Kenya region nĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Njĩra ĩrĩa angĩmũ legitimize gĩtĩ-inĩ kĩu na ahote kũnyita mantle ĩyo ĩtĩkĩrĩke nĩ kũ ribbon kana kũmarĩ hatchet yake na Uhuru wa Kenyatta. Angĩeheria mbara yake na Uhuru wa Kenyatta ĩ, angĩtiga kuoneka ta aramũthigitha ĩ, na mbara na atongoria arĩa angĩ me gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya ĩ, angĩkorwo the most legitimate kingpin wa Mount Kenya. No rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, aya tũtikĩmũkinyagĩra tũhote gũkĩmwĩra ũguo, no igua nginya maminista matirakĩora president. Nĩ athikagĩrĩria Kameme. Nĩkĩo tũrakiuga tondũ nĩmathikagĩrĩria Kameme erwo atĩrĩrĩ, niĩ ndĩikonya woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ, angĩenda gũcokanĩria rũrĩrĩ rũrũ, mũndũ wa mbere agĩrĩirwo nĩ kwamba kũiguithania nake nĩ mũndũ wĩna stake yake ngoro-inĩ cia andũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Angĩeheria mbara ciake na Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ ekũhota gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ na nĩwe ũgũtigwo kingpin, tondũ nĩwe wĩ harĩa na kahiũ karĩa kanene keki-inĩ ĩrĩkũ, keki-inĩ ĩrĩa niĩ ũguo nĩguo ndingĩmũtara. Reke nyongerere ndũgatonye igũrũ wa kaũndũ kau, tondũ nĩ twakĩiguithania rĩu na ikonya atĩ the most important handshake ona angĩkorwo tũraria ũhoro wa rũrĩrĩ nĩ deputy president na former president. Nyongerere ngwĩre atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ gũgwĩkwo by election kũrĩa mwena wa Magarini constituency. 30 seconds, mheshimiwa. Kũrĩa mwena wa Kilifi. Ũngĩrora ũrĩa Magarini yaikĩtie kura hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, candidate ũrĩa wahotire wa ODM rĩ, ahotire na 11,900 kĩndũ ma 40 kĩndũ, nake ũrĩa warĩ namba igĩrĩ arĩ wa UD matiganĩte na kura 25. Ũngĩrora contest ĩyo nĩ ũkuona na wa gatatũ kwanja arĩ wa kĩama gĩa PA gĩkĩ kĩa PA gĩkĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Kingi. Ũngĩtua kũrora andũ acio ũrĩa mebangĩte kũndũ kũu rĩ, andũ acio nĩ andũ maroneka no mahote kwĩrũgamia, atĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩũka maigĩrĩrwo mũndũ kuma no hoya marengererio. Ũmũthĩ ũyũ kũngĩkĩka by election for any particular reason, tuge ona mũndũ ũmwe agĩtuĩke CS, tondũ tũtingĩkĩenda maũndũ moru, oyo kuma gũkũ gĩkũyũ-inĩ erwo we wĩ mũmbunge nĩ twakũhe CS, nĩ tũgwĩka by election kũrĩa kwanyu, gũkũ gwitũ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkwo ona gĩthurano. The moment tuge kĩama kĩa UDA kĩrĩa rĩu kĩna majority kũndũ guothe, tondũ ndireciria ona Jubilee no ĩhote kũrũgamia kũringana na ũrĩa ĩhana, the moment twĩrwo atĩ nĩ gwekwo by election, kwa mũhano kwa mheshimiwa Ikonya mũmbunge watuĩke we waziri ũmũthĩ, kwĩrwo gũgwĩkwo, UDA ĩrute mũndũ kuma kũrĩa na yuge tũtigwĩka nomination, tũtigwĩka kĩ, ũcio mũndũ angĩingĩra almost unopposed, kana nĩ mũmwendete kana mũtimwendete, kana nĩ mũndũ ũngĩhota kũmũtetera, kana nĩ mũndũ ũngĩhota What's the point? kũmũrũgamĩrĩra. Point yakwa nĩ atĩrĩrĩ, twĩta community tũngĩtĩtĩrithia kaũndũ gaka ka deputy president na mũndũ ũgwĩtwo former president manyitane nĩgetha tũhote gũkorwo na kaũndũ ka rũrĩrĩ, hihi no tũkorwo na ga force kangĩ kana gũkũ kangĩhota kũrũgamagĩrĩra interest itũ twĩta rũrĩrĩ, tũtakũruta necessarily from andũ maikarĩte handũ marainia itĩ na probably na most probably ona ti a rũrĩrĩ-inĩ. Wĩrore. Sawa, UDA reke tũkinyie hau. ĩngĩruta kuona Thank you. gĩtĩ kũngĩgĩa na by election Mount Kenya, mangĩthigina marore na hamwe. Aya. Na nĩ ndakwĩra ũguo. Ndeto ĩkĩrĩ hau, tũgũkinyia baratha hau. Thengio, no ririkane Safaricom mena kaũndũ.